Na marigo ndona nyendetie marigo nyendetie nyanya nyendetie nyendetie nduki maembe Kiki wendete Hathia kindu kingi ngwetha ni no cienda irio cienda wenu woe thiri ndaleka ngwira ndungithie uru ukendire cienda andu marikiria riu wageragira haria muthuro githie ningi town gwetha ngari kindu thai kenda tirambia gukira tene kindu thaa kenda ni tutire ndumuna gukira tene ugakora savasi ni heu na githeri urona andu makiria githeri na ni gikarangi uri rusini yeah people don't sleep yes ugo we wako momire kwera andu mora marahukite ndakwira riu ri tutike tucokie ngatho ni twaririe muno ndakwira ni uria imata ndakwira thakaritie bururi ni kugemu tari ungicera na ukore muru ri ni kugemu tucokie ngatho niguo Thaithathia Ngai ni twagutea we Ngai mwene hinya wothe o we wi iguru muno tuiga gutiri na Ngai ungi hana tawe thengio ni tondu wa gutwenda thengio ni tondu wa gutumenyerera thengio ni tondu wa gutuikaria moyo ni twacokia ngatho ni tondu twito kawaida na ti kawaida kwarahuka niguo ko gwaku kuhuthikite mwathani urotugira muno twanengerera mwiruri moko-ini maku nigetha murathime no mwike wega akiumagara na agithagathaga kumagara witikire gukorwo ri hamwe nake wira wa moko maitu hamwe nawe twarite na wira gukumwathani naguo utuike wa uturathimira na nigetha utuike wa kugacirithia twaria kirathimo kia umuthi utugitire no tumenyerere na witikire wikarani hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kristo thaithathia Ngai right good morning mwiroreri wa Kameme TV ni rucini rungi rwega tariki is which date today 18th of July 2024 tukithina bena gutirithia matuko ni muthenya wa Thursday muthenya twitaga TBT turirikanaga tumaundu twari hau kabere na muno makiria ni turacokeria Ngai ngatho ni gutwara hura ni gutuhe kanya kangi na gutuma tukinye kiumia giki ginya ha tukinyite tithu twagiriire muno no ni tha ciake na kumenya ati tutirikitie na ndarikitie na ithuĩ ndarikitie na ithuĩ na tarandere ohetwo ri umirutithie wira gito nonsense mwari wa ngethe ndagiuka nigetha tutirithanie nawe ginya ria ciri handa tha inya but you know dikire wika kama kawaida that baridi no maina keuo mushara wa bari ya mutai nero mwana ndio moginake maina ni hawa kumoro kuria county itanga kuria county ya Murang'a itikira gutwariria mothe tugwigwa ni TBT nike tukiaraniria wacuthiriria na thutha ri niki uraririkana kuria Facebook ni Kameme TV Kenya kuria kwa X na Kameme TV Kenya kathini wa Facebook yako maina kihumo Agnes Nsizi hau niho tukiaraniria uko pande gani wa nchi yetu ya Kenya kwanyu gutari atia kweheho nino ni heho kana ni ba kihumo you know there's a difference ino riwa ni ba na heho niki kiuru no ba iri tia itekaga yes ba ni ria ikugo no ni duka no ni sinaga makai ba ni sinaga makai ba ni sinaga makai yani ba ni sinaga na iromo yes they crack ika ruwa ndo they simanywe as much as kwena heho mundu anywe mai muno wetha itiake wakira ngo sorry asa ni ndimenyerete maundu macio mani matekera ni matathire mbucuringe ni ginya ni oi no kuhia guku ni ba wekero ndukahie mbucuri no ikabaga guku guothe gutigio haha andu airo ni mahiaga ni ba I don't know honestly ni mahiaga gwito tutitwagia na mundu muiro ni muiro makeria riu wakijuria kana ni tuhiaga chamo I don't know andu iro ni mahiaga ni ba I don't I think so todo no Messi na adole titario ate no nyumba tekora na ba ni kuri ni itikaga rimwe no riu ri muno ri kiheho no na ba ni itikaga tu tume tu July ino twathiaga ba igitikaga ngina thukuru na nikio ndio akwiraga mundu ahingagwo na ndwaiguaga ruo waigua ruo gwathera kindu thaina cia rucini na wahingagwo huwa soko kahingwo ri na urahingwo kiara gikang'ethia gikiumanire na ndwaigua ruo ndakwirira andu aingi matingiruta kiria batingikira open shoes twakihuragwo ni mwarimu agakuhura tona rimwe ni ta marihagwo gutuhura ngarimu moka kuruta makahutuhura piu na ndwaigua ruo ni tondu moko magandite kuganda marikia kuganduka ni urona na ikirathi mwarimu arigagwo niki kwa mwarimu wa agriculture ni aria gutharuhi magaigwo na ni nduire ruhi no ruhi rwe matharau
Bethibere ke ngure hatire kindu very humiliating taruhi. It is a very humiliating. Kosa gokaga wega. Gutire bara gutire bara njega, but ruhi is so humiliating. Gucia teneri. Pati ya mushara wa yakoragwo kuhura andu. Yani job description ini. Magagi kuhura andu. Rohe is very humiliating by the way. Du ona digememia kuhura mundu. Rohe. No hapana. It's a very humiliating. Omo nakahura na rohe. Ona ando matigo ndu kuhurana in the first place regardless. Kuhura naga. No ndedo ni nyathi mutumia he uri ahuragwo. Ahuragwo. Ndahuragwo na mbere. Oh. Yes, ni ndedo ni nyathi. Agurira ha. Mande. Na guko ngongo. Nahuragwo asa ngongo kota. Nahuragwo agithuguagwo agicokagia na mucii. Riu andu aria marahura atumia kama hura na mbere ni maso okay ndiga atumia mahuragwo mutiga. Ndio bara ti ucuru. No ona ni kugiya haro. In fact the first it's automatic wabaka kwigita ko. Wabaka wiko ona ungiona kindu gikego wabaka wika atia. Kwigita mutu kwasa uthio guku ri. No igito. Taru kwasa ni tani hakwa ri. You see kiria wira ithi. Kijana mmoja. Ndio othio sura. It's source of income. Yes, hii ni kasi bala. Akona na guku. Atari kio ta ya helmet twathie kiria. Eni Tena itaika tagutheka itaika magego. We uthio niguo mundu. Sura uthio mundu. To mahebesa nigetha nguririkanie matuko mahe kaundu andu mekaga muno. Niki na thiku cia ciana cia thiku citikaga uguo muno. Gwika atia? Tumane bia. Tumane besa. Shekeri twena cio. Mane mutheru wa TBT redi tuna shekeri haria thini wa star 317 hash ugacoka ugekira 70 to 1000 Kenyan shillings na ugathura between box number 1 all the way to box number 5 na wathura ri ukehotanira bia icio i hau thiini. Bia irio ngikora hau gutire mundu uguthimeire ni irio guthura gathanduku kau tondu no ukore 1,100 meri matatu 50 450 the top price no ukore ciringi 500 yes ko all you have to do ni star 317 hash ucoke thura between 70 to 1000 Kenyan shillings ucoke wikire kana ucagure box or number 1 all the way to box number 5 ucoke ukorwo githura kana mbeca icio ihau thini nicio ciaku korwo wi muhotani kabisa either number muhotani namba 1 namba 2 kana namba 3 kana namba 4 kana namba 5 kabisa atukujiraga nigetha turi amukirite ati anete ndumekaga tene ciana ciana what is that yeah really you had to muthenya uria turaria oh my god no na thesi nwe he andu agima mekaga athi ukaruta ukaria nginya ici I think so itaneli yari taranda kakiari kingi ndaga gakinya haha guo kona bwa no ukabira okay yeah. Anyway, it's not harmful. Oh God, but no really. Not harmful. You don't mean queen homa. Niki gay. Kayero. Kay now. Kay. Kagiri kari kere. Oh my God. Toto tia baro basio. Batikari kwa neta rusidi. Ni kule turaria. Charles weather the mitambo ino good morning Kenya Express Thursdays here. We love Kameme TV. We love you both Charles thank you muno makiria. Mundu gweto munyire wa waya ni ndamugeithia na ndimuria kwanyu kwehota guko. Ni ndamuona guko na ina gituria kana gwitu kwina heho. Guko kwina heho kuri kwanyu. It's cold. Yeah. Sio huru market good morning pamoja gaidi Agnes Nonsizi. Midageithika. Ati tunaanguka na likiradha. Anguka nayo. Kahumone aragire weka challenge. Si ulikata ule nitakuchapa kompe. Danwandu. Vayo unajua twenda yourself.
jambo na gikemwe tu mundu gwitugithijwa thumani na mugi wa Alkalau mekuona Musabau bao kitu agatanga. Hi doctor, it's great for you to add a new name. Can I support? Ni what, where are we adding a new name? And where? Where? My father's name Agnes Nonsisi. I'm wondering. A name is a name, don't worry. Yeah. Do you want to share to this? Dio nenda nyongere ritoko anyway. Aya, Mary Hector kuria kia Mwangi kia very good morning na mundu gwitwa Maria wa Maimahio, Elijah Kimani wa Kanda na Munyiri wa Wayaga muona na mundu ugwitwa Shirwa Uhuru Market. We see you once again. Thank you so much for watching. And mundu gwitwa Anthony Gashunga is in the building. Na akiga agithirio mundu gwitwa Stephen Kigathi. Yes, Savea Mugima Jorwa. Ati Maina please guy achia hapo. Nimeacha. Lakini si hata umekumbuka? I know. Hata umekumbuka. Niguo. Ule tutikirana Kwanza alafu what? Wasa alameka gogu. Kia Nike. Luli mwone matuka nagiro makaba. Gatho cia mwanya thengio muno makiria gunyitio geni ro ringi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri tafarira ni ari kiratha na rikerekani a Njuki Muhungairo rucini rwa umuthe atwaye kuria na gitio witikire guthie na mbere na gukinyitanira na ithue na utwaririe ni amungwiraga mundu mwethi agirwo gutuka ndugaturekie bara tukireo iki twina muthuri ugwitwo Aston ni Jay-Z ona igwa ngimwita muthuri no kijana ni Gen Z urakeigua matarahe kohoro no ni wega tondu nake ni ahekaga na ni atuheaga oro na ithio ni agutwira ni kimeka Azimio tondu ndiona ta kwina njikariro. Okay, ni tukwaraniria nawe twaririe twire maundu maikarite atia na kwanyu mwatukiria ki Mr. Aston. Yes. Kwero atia tina kauru oya no tigutheke kuo gutie kuroka wega gutire kuroka wega rimwe nona wi mutongoria ri tari ungiheo bururi utongoria bururi ri niwe wagerirwo gutongoria bururi ti bururi ugutongoria no ungiremwo ni kuruta wira bururi ni ugutongoria tondu tugaga power belongs to the people so it is the duty of the president to run the country, failure to which the country is going to run him na iguo turona tha ici na hakinyite handu nginya andu a mohoro they on the receiving end tariu ni turonire reporter wa CNN akihurwo na mai turonire reporter wa Kameme Catherine akihurwo rubber bullets turonire Macharia gaitho agiko kindu gitagwo abduction na bereo Gen Z makirurungana ri maronekanaga tari ciana irarĩrĩra mũgate kana thuiti but now we are seeing the true state of affairs ati ino ti thirikari irenda guthikiriria na nĩ moguo kũratuĩka ati
tokoro president aratuhe kindu gitagwo lip service aratwira kiria turenda kuigua tondu ni afutire cabinet na ikorwo akira IG wa borithi akorwo akiresign no kiria kirare na bata muno na ti IG wa borithi ku resign ni police brutality ethire tondu na angikirisign na thigari no cirahuraga anduri angikirisign na thigari no cirahura anduri thathi niki giateithia nona oguo ni tutige kuhaka bururi makeup ate tuonanie maundu ni mega na tutirathondeka na nikio wonire nginya Gen-Z makirega miario tondu miario korwo ni yo mukiru no kiria kirekikane mugaro no ria mwarikanira ri nona riu hau hena thina muingi muno oguo riu tweta bururi ni twagirirwo kumenya riu haria turi na niguo na no uhoro igie brutality ya everything agirwo gukorwo igikinya muisho ni agirwo gukinya muisho na no twambiririe nayo actually thini wa ngatheti ya People Daily na nigetha tumurike ndeto yo wakorwo ugikihutia na njira njaya na karathi kana bai mwe karari horo wigie borithi gukorwo magikira riu mihaka makiria thini wa mirurungano ira irathie na mbere na tugakirwo ati from the killing of innocent youths demanding good governance kuma he kuraga mbeu njithi matari na mahitia makienda utongoria mwega gunyitwo amwe magaikio ngono na angi gukorwo magitwarwo detain ni tondu wa kururungana riu everything maretwo rogue security agencies riu merekeire andiki a mohoro maina ona mungithie murwira mundu ri ona ugikorwo tendete ngui wone ni agwa mundu ndahuraga mundu withi riria ukuona muthigari akierekeria mundu utari na any weapon mundu ndari na njogoma kindu kiria nakio no kamera mundu uyu na kamera na mai na ngashifu ni undu wa tear gas riria waratha mundu tocio na rubber bullets ri uramwira atia mundu ucio ndari na ugitiri bururi-ini wake na ararathwo ni andu aria magiriirwo kumuhe ugitiri riria ukuoya mwandiki wa mohoro mukaru mundu ukoretwo ho miaka na miaka ukauga ati a case of mistaken identity maina na he mundu ngikuoya auge ati we ni tondu no ria mundu ria marahananagio nake ri matiganite na miaka karundo it does not make sense in any way na korwo ni ma irari a case of mistaken identity ri andu acio matikaraga nyumba emwe uguo ndungimubuata nginya gwake umweterere kiroko akiuma na bado ufuate ngari yake tondu menye DCI ingikauga ni gugufuata ni koragwo wikite profiling ikamenya uyu ni maina aikaraga hana aumaga thaa ciganona uguo that was not in any way a case of mistaken identity ni kugeria marageria kumakia andiki a mohoro na hakinyite handu thirikari kana honge cia thirikari cirageria kumakia andiki a mohoro niki marahitha it begs the question twagirirwo kuyuria niki kirahithu kabisa na actually tanzania to baba tega fisha ga kahani ni ta chamo ta ka baba tie ni tondu andiki uyu ni muiretu mwandiki witu wa mohoro na riwira ni twadio horo cio ira na njira ndaya no ino bisha ni mundu ni helpless agwite guteithia bururi nigetha Kenya mamenye uria kurathie na mbere tondu riu tugateithio utingiko twi na ikuru tukwo twi Nairobi andu angi mena ikuru angi mena Ivasha angi mekuria Thika nigio twira andu matwandikire ndumiriri matwire ko kuhana atia riu ni mwandiki wa mohoro witu arakua ni tondu angihota gwitwara ni tondu wa kuhurwo maitirathi ithatu ni borithi akiruta wira wake na hakinyite handu nginya honge ici citu cia ugitiri honge iria ciagiriirwo gutukinyaniria kihoto nicio cirathukia kihoto gitu to a point maina ati mundu no arathwo atwarwo thibitari maina ni urahota kwario no kauga nie njitagwo maina na wina gibande giaku no wathi kwandikithio haria ukandikithio unknown niguo na research igikwo ri ndukonekane he mundu urarathirwo ni thigari iratuika ni unknown na nikirona nginya IPOA ne mararemwo gwika research yao mahote kumenya ni amararathirwo na ni amatarathitwo tondu ona mathi Kenyatta National Hospital na thibitari ile ingi cia muingi mahetwo directive mutikagerie ku release information niki kiu thirikari irahitha agikorwo ni mahena waragania ri niki kiu irahitha na tatika toke ndeto no ya andikia mohoro hindi megukirio maundu maingi muno ni meguthuka niguo na nokio o gatheti no karathi kana bai mundu na kora muhaya andikitwo ikiaria iguru rigie mundu ta Macharia Gaitho
na horo igi wa Jerry haha na horo igi mwandiki ucio wa BBC aria matongitio ruo ica ikuhi wa CNN aria matongitio ruo ica ikuhi moko-ini ma Vrithi magithie na mbere na gukorwo makiruta wira wao na this targeting of journalists is unacceptable and must be condemned, and that is what we are doing right now. No nginya tuthi na mbere na kumenereria giko ta giki ni tondu hindi atwaga kwanirira hindi atwaga kuuga uria bururi urathie na mbere ona thirikari kwandikia mohoro tiegari magithi functions ciao niki gitumaga makuya andu mekumemerekio ro exactly na tukinyete handu ati it is either our way or the highway ugo niguo thirikari iratwira either tukorwo mwena wa thirikari kana tumenye kuria tuguthie bururi ungi no ti Kenya no twagereirwo kumenya watho wa Kenya wagereirwo kugitira Mukenya wothe Mukenya uretikirania na thirikari na Mukenya urabinga thirikari ithuothe katiba itu ya bururi ni twikite ate ni tugitirite na riria wagiria mwandiki wa mohoro korwo akime umenye andiki a mohoro matikona mohoro mao maina gutiri mohoro make athiaga na gwetha guthondeka mohoro matithondekagwo ni kuribotwo ukaga ukariboti kiria urona riria wagiria mundu aribote kiria arona ri niki kiu uragiriria riboti ni kuonania bururi ndurathi uria kwagirire na marageria gutuonia bururi ni mwega tondu ngwiciria thirikari ino irenda atiriri iratura twina freedom of speech ni twitikiritio kwiiturwa kana kwaria no igoka igaturirikania atiriri mutiagirirwo kwiiturwa ugu mwagirirwo kwaria they remind us what we are supposed to say no maratwira tukuga nio maratwira uria twagirirwo kuga na tugakinya handu tukahana tari hende ya Idi Amin ria augaga atiriri I will guarantee you freedom of speech but freedom after speech ndio kugaranti warikania na speech yaku ni nie nawe na hau niho tukinyire ta bururi ati nginya mundu araikara akihugaga na ndurehuga tondu ni wahitia maina urehuga tondu ni waria ma ni waheana mohoro cararo kuria kuhana na thirikari ino ni thirikari iretigira ma na kihoto thirikari ire yagirirwo gukorwo ikiruira ma na kugitira kihoto gitu aya ndio tonjoru muno makiria na inywe muragituigwa mwe wathani ni mukimenye andikia mohoro na twandikia mohoro ona andu aria matarenda mahitia rurugania mararugana peace free gutiri mundu no mwe wagirwo korwa kiorotwo kana mundu akorwo kiumo thutha nginya gwake mucii reka tuwe tumurike ici cia njikaikani oro ringi tuthie kana kana bai mwe haria kianda ndona kundu gukuhurunjwo itiri munene dio kawendo kuria jamenya niki kirathie na mbere Azimio la Umoja ni kuragira umoja Azimio la Umoja hamna umoja tena na turakirwo atiriri kule kwa Azimio la Umoja ngwataniro ya ore muthenya wa ira nirakorirwo ati headed for a major split nironeka tari hari erekeire tari mundu athie na kiria ari nakio na muno makire ni gatagate ka mundu gwitora Raila Odinga na Kalonzo Musyoka ni tondu ni magite kuiguithania iguru rigi uria ndereti ino ya bururi yagirirwo gukorwo igitwarithio na mbere uhoro uyu wa urora ri ni ukuona mundu ugwitwa Raila Odinga arageria gutua Azimio la Umoja Azimio la mtu mmoja tondu arageria gutindika agenda yake na riria kuona majority kana ciama icio ingi ciothe cigibingana na uria ODM irenda ri nirakuonia ODM ni irageria gutuika selfish atia tondu baba arenda makorwo magikara thi na thirikari mathondeke the next cabinet ni undu wa ciraniro iria akirirwo cia African Union nicio rageria kugitira no akariganirwo atiriri no nginya makorwo makirora interest ya muingi tondu andu aya othe me hau ri makoretwo hau tondu makoretwo magithurwo kabere ni muingi kana mathuritwo ni muingi uguo no nginya ma represent uria muingi urenda na gweciria ni that for the very first time that was a bold move kuma he mwena wa Kalonzo Musyoka uria tutakoragwo tukiassociate ukireirie muno tutikoragwo tukimugweta muno ta njamba no ni aronanirio camba ni kuregana na woni wa uria no Raila akoretwo akimukonja uria arenda na akamahenia no tariu ri ODM rauga atiriri marute wira na thirikari niguo mateithiririe thirikari guthondeka IEBC tondu kungigia na haho bururi no guthuke jeshi ingioerera uguo niguo marakigeria kuhenio ni Azimio no marauga atiriri gutiri hindi tungiikara thi tuthondeke thirikari na tutishirite gutiri hindi tungiikara thi tuthondeke thirikari
na andũ arĩa manyitetwo matirekereirio na andũ arĩa moragĩtwo thigari iria ciamoragire itirĩ iranyitwo matingĩikara thĩ mahĩtia mau mothe matakoretwo makĩarĩrĩrio na andũ arĩa othe makoretwo makiuna watho ũcio makorwo magĩikio ngono. Ugo on the side of the Azimio One Kenya alliance yo ngwatanĩro nĩ ũrata gũthiĩ na mbere, nĩ ũrata gũkorwo kwĩna Azimio moving forward. Ngwatanĩro ĩyo na kwaria o rĩrĩa baba augire pix ndĩrenda gũthiĩ mwena wa hau noho ngwatanĩro ĩyo yakorirwo ĩkĩnyua maĩ na kĩndũ kĩrĩa kĩrateithirie kũmĩũkĩria nĩ Gen Z tondũ andũ aya othe nĩ amaku. Nĩ kuona marona mũtu nĩ ũgũitĩka na nĩ baba amenyerete. No baba nĩ mũitĩku. Baba nĩ mũitĩku. Tondũ nĩ baba akoretwo akĩmenyeka nĩwe ũkoragwo we intercessor. Ta rĩu 1997 rĩ agĩteithia KANU rĩrĩa KANU yakoretwo ĩkĩaga majority akĩmĩteithia gũkorwo na majority. Agĩteithia akĩra NDP ĩteithie Moi ndakaheo vote of no confidence. Haya 2007 rĩ agĩteithia bado Kibaki gũkorwo na majority. 2017 ndagĩteithirie Uhuru wa Kenyatta. Rĩu rita rĩrĩ Gen Z maramwĩrire araugire tunataka arerwo wewe na nani tulia home tukupange. Rĩu nĩ mũmaku na nĩkĩo ũrona he's making hasty decisions. Ndarĩ ekora hau ndarĩ ekora handũ atĩ arabingwo arakarari tondũ andũ maugaga baba ona katiba maugaga oko baba nĩ athomete tumesoma. Rĩu arathire arerwo harĩ andũ reke rĩu nĩ twathomire reke tũgũthomithie mũthee. Rĩu nĩ mũmaku tondũ nĩ arona agĩte relevance ĩyo yake na nĩkĩo arageria nona the first opportunity arona nĩ arenda kũingĩra nayo Gen Z matanamũhagũra. Nĩ akunyetari nĩ akunyetari nĩ akunyetari na nĩ ngũbatara rĩu akĩmenye mahinda nĩ macenjetie mũno makĩria na rĩu tirĩrĩa rĩakĩrĩ rĩa tene. Aya tũgĩtigana na icio kidogo rĩ nĩ tũthi karatathi ka namba igĩrĩ na nĩgetha tũkĩmũrĩke ciĩgiĩ my turns na tũgĩthiĩ na mbere na yagũririkania atĩ ndĩna mbeca ndĩna box ithano ũrabatara gũcagũra box ĩmwe harĩ icio ithano na kĩrĩa gĩ thĩinĩ nĩwe ũkũinũka nakĩo nĩ kũhĩtũkĩra *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000 ũkũcagũra box ĩmwe harĩ ithano na no ihotanire nginya 500. Hinya *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000 box nĩ ĩmwe harĩ ithano cagũra ĩrĩa kwenda na ukorwo wina kanya ga kwihotana 500 tukiinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe tũgĩkinya thaa ĩmwe cia rũcinĩ twĩna njamba ĩno gwĩtwo Aston nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria mbeca ciaku na gokairĩtu ka rũda gũkorwo karĩ haha na mbeca tũgĩthiĩ na mbere karatathi ka namba igĩrĩ akarari horo wĩgie medical interns nĩ magũkorwo makinengererio kana makĩandĩkwo wĩra kwambĩrĩria August kana mweri wa kanana tarĩki 1 na kũratuĩka rĩu no nginya meterere cira ũrĩa nĩ macira merĩ actually me igoti-inĩ marĩke nĩguo magakorwo makĩrĩhwo. Hau bado nĩ haritũ but it's a step in the right direction. No rĩu ngwĩhoka rĩu thirikari ndĩgwĩka ũrĩa ĩkaga ĩrĩa yamera meterere makanjia kũrĩhwo thutha nĩ meretwo magwetera 90 days at least 90 days after cira ũtuo. Ũguo cira ũngĩoya mĩeri 2 ongerere thikũ 60 na thikũ ingĩ 90 that means they will have to stay for 150 days matarĩ mĩcara. Ti kaũndũ kahũthũ. Ũguo nĩ mamenye ũrĩa magũsort hau tondũ andũ aya aingĩ ona matikoragwo na ũhoti wa gũthiĩ wĩra na mararũrũnganaga nĩguo mone handũ marĩ ona oboco. Nĩ maretĩkĩrire nĩ maretĩkĩrire kũmaandĩka nĩ maretĩkĩrire kũmaandĩka na at least nĩ ũrona rĩrĩ rĩrĩa ũkuona atĩ ona gũtarĩ na CS nĩ kũraikara othe na gũkario na kana rĩrĩ ma CS maya no ũguo nĩguo gwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo ona matinagia na mũno ũkĩringithania na ũrĩa mandagĩtarĩ makoretwo makĩingĩra na thirikari na kumisha tiga tukiuga mandigiana na kumisha na angĩkorwo nĩ ona TPS it's okay ndikomweta junior officer no nĩ senior officer wa ministry ũrakorirwo gĩikara thĩ na KMPDU na marakorwo magĩthondeka njĩra ĩrĩa ĩkũhe interns ya wĩra rĩ nĩ kuona thĩna ũrarĩ CS thĩna ũrarĩ na kũmicha na hau nĩho thĩna ũkagĩra waka atĩrĩrĩ wahe andũ wĩra based on ũrata kana no waheire kura no ũtaheire no thaka rĩu nĩ ũrakĩona thĩna ũrarĩha no tũrathiĩ tũkĩonaga kahora
wega hau no tukie no tuone twathie gacira karia kega twathie kega ni mari ni maheo wira hari rugongo turerwa atirira no wega agutitirithia hau mundu gwitwa Eston gutire mwire ona umwe hari iria irarutirwo kuria mwena wakwa ina rithathi tondu ni kurana speculation ati wa ko ni Fred Moragite ro bagathi makamaikia guku koguo miremwe kuroneka imwe ni ta as a result ni kuguitwo nginya mundu agakua riu ri kitugi atiriri andu aingi aria makorirwo maki abductwo kana makinyitwo migwate tirithathi mahurirwo maina maikagio tukari-ini magakuo magatwarwo kundu uguo ri tutingiuga pasi ti honge cia ugitiri cikite uguo ati tondu kiugo ati tirithathi tondu igwiciria honge cia thirikari no rithathi cingihuthira gukorwo cikiherithia muingi uguo bado ni twagirirwo gwika research tondu wambe uririkane riri kware yo ri iriganetie na ki na police station borithi-ini na kuga ati mundu kiumbe ati no akorwo agithie agikagia andu kware andu acio othe na gutiri ona mundu no umwe uri wanyitwo hau na ikonia agitwara kindu ri it begs the question kai thigari ici nacio ri andu magakinya 100 thigari ici no ni ta uria kwiragwo atiriri Maina umuthi uyu ungiukira kiroko ukore wena gathima ka uiro nyumba yaku niwe ni gwatiga gutuika gwaku gutuika gwa thirikari no ungiukira Maina umuthi uyu ukore ungurwo riri kwina bangi ni yaku yo unginyitwo no wathie riu thirikari ino ikaga atiriri ati githima matikuthia yakwa githima kia maguta ni kiao no bangi ni yaku riu honge cia ugitiri ri hindi ciothe riria mekite uru ni maregaga ti wao maikagiria muingi magetha kamundu gagoka kahurwo mbica akerwo niko makegeria ku divert okaigua ni mistake by the mistaken identity no ni ikangitwo kada ya miaka 24 bado iretitwo na kiria ona maundu maya makiria makware arakorwo akiuga nginya ndaririkana nginya mathaino wake ni akorirwo akiaria akiuga aca mwanake uyu ni tumuwe ni witu na ndari akuruhanio na maundu ta mau hindi ingi na mwanake akiuga we athire social media agikora mbica yake ikiritwo honge-ini cia DCI ni urethwo agiteng'era ihenya atana ndakarathwo akimera ihi nie kwaria mani nie ona ndiĩ uhoro wa kuhuthira any ngui nie ndiri ndahura mundu nie ona mungienda gwika research yakwa yothe ndrari muthenya ona ndrari hana no murie mathaino tajira mwanake ucio korwo ndakorirwo agithie honge-ini cia ugitiri before mamukinyire kungiari kuru na tungirwo niwe so ona muingi rimwe ni uramaka tondu wa riri aikorwo harakinya handu ni thirikari irageria kwiruta na njira ciothe na gutwikaga a dying man kana a drowning man will clutch at straw no anyitega straw uguo enyitirire uguo ndagakorwo agitobokerera na gikuyu mutwarwo ni rui egwatagira mari ni ukonyita runyeki Maina na nitwehoke thirikari ino itu ndikuhuthira akenya matarehota akenya matare na neteteri maigirirwo igenyo niguo thirikari honge cia ugitiri cikorwo cigisanitize nituthie karatathi ka namba 7 gutiri undu utacenjia kwiragwo ati no kirimu gitacenjia karatathi ka namba 7 ni ati uthiomo wa gatagati ka president na munini wake ni ukuoneka gukorwo cokereirie na gikiro kia iguru muno makiria o ati nginya ndirona haha kabica kega muno makiria taine Austin nginya ramunyita guoko akimukaribisha dayasini nigetha ringi akiariria muingi kuroneka Gen Z uyu ni utumite andu mareason na magie na gucokanirira mbica iria kwanja ri mbica iria yahurirwo mwena wa Nyahururu iria amugeithiri riria mari kanitha-ini riria president erirwo ni Gen Z kai utaratwariria akigera ka Mbea Panya Road muthenya ucio niguo mbica iyo yahurirwo na kwina possibility igiri possibility ya mbere no ikorwo riri andu aria mararehaga ngayukano ino ya deputy president na president ri ni amwe ama minister acio na ria marakorirwo makiehera ri ngayukano ino irakorwo igikatia ikihorerekera kana Maina ikorwo ino ni njira ya Ruto
kugeria kwiyendithiriria gwi Gachagua for now tondu ndangihota kurwa na indo igiri ndangihota kurwa na Gen Z na arwe na deputy wake no nginya bare mwe yabe iki ati yabe ethire niguo focus na Gen Z oguo ri kwina possibility icio igiri oguo guthekio ti kwendo tutigeciria ati ni mendana this is nereo igua marriage for convenience tu haha ni undu wa ciana tigane ciana tutingire handu hari oguo ne matige gweciria ati andu ni irimu andu ti akigu ni tuthie Daily Nation ona mwanake wirura ni ambe guthoma gatheti kana baemwe na ni horo wigie oro giki mwana giki neturaririe muno makiria na nikiraugire kio tikio ati ni giathingirio ni borithi nigetha ni giatochirwo ni kundu gwikwo atia ni kunyamario ni rekatuge ni kuherithio na andu makiana ka history kana ga story gake katathi kana betha tuna mugwanja kari horo wigi story ya mwanake uyu I have seen kule ndo mwanake yetu mwanake na atumia igaro na yo baida yake no yo ting kuonekana na atumia ri tikuga ati ni urakorwo ukiuraga andu those are two different things tondu na andu aria mamwe marauga ni kanda horeri ndire maundu maingi uguo na ni maramaka makeigua agikuruhanyo na maundu ta mau na nikio ndirakwira atiriri haha ri bururi uyu witu katiba ino witu yugaga you are innocent until proven guilty tutingimutwira cira wake utekete ati tatuito tondu katiba gaito ni kamuhete riri kamuhete kihoto kana right ya guthikiririo igoti-ini article 50 na article 47 ye kamwira akoro akiheo justice as soon as possible expeditiously na ihenya oguo ni thaici kindu kiria kiroka kumana na thirikari honge ciothe cio gitiri any information maratuhe turamihe time will tell okoro ni okoretwo gika oguo oirwo ikinya no okoro tiwe Ereto was a shy lover a shy lover boy ni riu okay guthiaga atiriri guthiaga atiriri hiti egenda kuria ciana ciayo ri yuga ciranunga mburi riu niguo wonekane we muru ri no nginya methe kindu giaku kiuru kio nikio mekaga ati kio iyo ni obisha ya kumonanagia riu arahurwo na kiugo lover boy tondu andu aingi ona aria marakoretwo magiteo ni iritu niguo kuronekana andu aria makoretwo magika ati ni iritu no ndirenda nguririkanie kindu kimwe ungirora kundu kuingi kuria gukoragwo nginya na discrimination tariu mabururi ta America muthungu angiratha mundu arathe ciana uguo shukuru tondu marenda kuonania image yake njegari monanagia mbica yake ekana makuga mundu arari murwaru hakiri mbica ciake ciothe njega ena family yao uhiki athiete no mundu muiru maina no na mbica iria yaku imwe tu wahurire utehariirie iria njuru piu rutagwo na toko wikira thutio muthenya uguo wikirite iyo ni werutagwo ndago ya t-shirt gitaruku ndirio we ndirio imwe tu ugireke nguthukire mugati uguo ukiguthwo mbica iyo ni werutagwo oguo ri the state can do anything to paint you dirty tukinyete maina no nginya tweterere the cause of justice ukorwo take root chamaro ri kana t-shirt maria mwatuhaga mazimio kama una yuthi na bila kumekira thiko ici ni magukoma tondu opposition ya komire kana ni kana baiganya kana ri horo wige ndiuka tukumwita a super CS kana tukumwita the honorary CS overseeing all the departments and ministries. The one man CS. One man gita. Eratwo Mudavadi na ni arakorirwo agitugerio na kunengererwo unyavara wa ministry ciothe mirutire ya mawira niwe ugukorwo akiuga niwe koi. Akitwambe tuge haha ri. Ha hena conflict tondu wa riri. Nyoririkanaga movement ino kana revolution ino ya Gen Z kiajeri mahuranaga na government excesses mirigo ino makoretwo magikuithio ni thirikari itagireire na murigo umwe thirikari itukuithitie until now utagireire ni murigo witagwo Musalia Mudavadi tondu hatire handu gatiba gaitu akoretwo na office ya super CS kana prime cabinet secretary na ria atugirio na nikio akorirwo agitigwo tondu umenye structure ino ya thirikari ino ya Kenya Kwanza ni structure tofauti tondu
kwina president haria kwina deputy na nä kåroneka kwina prime cabinet secretary kuhiriirie mahinya na deputy kana makaigana ni ndikiwe kana makaigana ine kuringana na Ruto niwe uwi na ungihe mundu umwe wira wa CS 21 21 maina ndigwiciria mundu umwe no aithirie na ni ndigwiciria it was a good step tondu wa mbere office yake ni unconstitutional ona gutire giturwa gia prime cabinet secretary ucoke wa giturwa kiu unconstitutional wa mwira rore ministry ciothe already no eka atiriri no atua honge ciothe unconstitutional tondu ruhonge rungitongorio ni mwekinae ruhonge ruothe rukuhatha tari rwekinae ngwiciria president yaneka maundu mamwe hasty otore ndronire agifuta attorney general tondu that was a political move actually gitumi ya kufuta attorney general ikirari kiriko na gitumi gya gufuta attorney general ni kihuthu muno ni aronekire tara sympathize na Gen Zs tondu twina mutongoria wa bururi witigirite muno mundu ramufinga na ndirenda gucokia thutha haria 2022 ati Justin Muturi aria umwe wa andu aria meciragio no matuike deputy wa Ruto niguo tondu hari na Kithure Kindiki hari na Justin Muturi na riu ni hari na Rigathi wa Gachagua Ruto ni etigirite muno anybody who can pose a political threat ukone Justin Muturi ari speaker na ni mwana siasa we matu we riu ona we wita Ruto no wetigire one kade no damihe mahinya 2027 no ikorwo ikirugama na ni kuratuika Justin Muturi ni akoragwo ni murata wa hakuwe na the Kenyattas ogwo gukahana ta kwina conflict of interest ati ni ukoretwo ukimenya regime ya Ruto ikoretwo very much against the former regime na Justin Muturi hari ari ona agituika speaker atuone the Uhuru regime ona riu ukahana tara sympathize muno na opposition kuri thirikari riu president akariganira atiriri wira wa attorney general no wa bururi mugima ti wa Kenya kwanza riu arame take personal na ni anytime on a threat political threat akoragwo akimieheria tondu na ndarautaga wira wake wa advice president uhoro wa bill ici no ongiretagwo as the legal counsel no legal counsel wa bururi aka advice president uhoro wa magoti aka ginya uhoro wa kurehe jeshi na maundu ta mau no gutire handu akorirwo akitwo mecemani iyo aya leke tucothererie uria megwika tondu thino gatheti ya The Standard no ona gwikaga uria megwika makibia maitho makire oni gatheti ya The Standard rari horo wigie a missing opposition iwe opposition ino etoire koi mwathani ne marambire guikara theke heri-ini nigetha merorere Gen Z uria marakienda na twakorwo tugitetirithia ndeto yo muno makiria tukimirika nditimrono ria korwo githie na mbere muthenya wa ira na andu marakorwo magege mbeu njithi gunze niguo mucitagwo aria marokite guthararia mucemani marakorwo magikiuga ati ndugikararia raia ndiraigua cigitwo gunzi the gunzi iraugire mutigikararia Raila Odinga no way that can happen baba wao ndagikarario no reke njuge one of the best things ingiuga opposition yakorire igika riria maandamano ma Gen Z majiriirie they did not interfere tondu korwo ne maokire makirehe the political side of it magiathiriire hau kiambiriria na kiria giateithiririe hau ni atiriri tugihota gwika focus na issues igitiga gutwika ni political propaganda tugitindika bill wikigwa na nona riu ma CS na marakorirwo magifutwo attorney general Ruto akiugite afutwo na Kenya aragifutirwo na ndiraigua hena there's a possibility ma PS ne magukoma magithie maiganona ogwo Gen Z in its own way ni irakorirwo giukiria opposition tondu marajirie kuruta wira wa opposition no turikanire atiriri if the opposition was functional koro opposition iraruta wira wayo uria kwagirire yago keep the government in check uria kwagirire ri Gen Z matigira korirwo na bata ucio munene wa kururungana makorwo magithie kuga thirikari no nginya ikorwo igika uria
bururi uyu wagereirwo gukorwo ugitwarithio kana eke uria kuringana na wendi wao tondu opposition niyo yagereirwo ku make sure kana kuhakikisha thirikari ireka kuringana na uria katiba itu yugite tondu watho Maina ni wendi wakwa nawe uria twagereirwo guterebwo twita bururi na riria wathie mugaro na watho wathie mugaro na ithwi uria turenda kabisa uguo katiba wambe umenye ni wendi witu tondu ni ithwe twakorirwo tukihurira katiba eno kura tukimihetukia ati uguo niguo no uguo niguo turenda ukorwo ugitwarithia bururi uyu witu na riria thirikari yakorwo ikiinamania katiba gaitu o uria irenda na opposition ndirahota ku hold the government accountable nikio ronire Gen Z magiukira kabisa uguo na baba ni ahorere baba ni ahorere tumubangi onake he has failed in his own way aseme yani athika ndatugaga mane hubira na muringetio mweri tatikana manare toro na thirikari tatikana ni atige gutwira nitutire na nitoi haya muthuri uyu ndio kana nitha tukumuiguira kana tukuga atia kana thikana bae mwe haria kianda turero horo ige XMP uria wanakorwo ari mutana muno makiria na indo ciake nioneka ta ikuhurirwo ngengere kana thikana ba 11 kana twiro horo ige mundu ugwitwo etwo ni Swarab Mishra ine Mishra former MP wa kuria Keses leo ari billionaire actually a multi-millionaire ule ngengere arahurirwo na riu thaici ni ngengere arahurirwo maundu marathukire hindi iria uteti uracenjirie moko actually in a span of less than 2 years by the way riu arorete gukora ni mundu ukwara ruhi na ni by the way oria ru twatwirire 2022 power is transient itigwa twirire ni gwa kahinda tu ukorwo kieherera na tongoria by the way aya makoretwo makigia na kiburi giki nditiramenya marauta hena kamwe thunuro kamwe totoro atongoria makoretwo nako mamenya no mafuate njira ya Mishrai riria ukuona muingi ukambatiria gicicio makwira marenda bill we ukamihetukio no ko gutiri kundu magututwara ri mumenye wainagani aroragira na Misha erekeire kwirorera by the way na riria turahetukia mawatho ma guteithia itonga tuhinye muthini umenye no uthine muthenya umwe na twageruka history ka mundu gwitwo Misha okire guko 19 who came to Kenya in 1997 to practice medicine loved the country and was cherished in equal measure ginya keheo giti kuria na riu thina wake urokeire ndamenyire siasa mwena uria urenda riu actually no tuge bara yake no moritu make marokire na kia ni tondu wa gukorwo we akioneka te kuina akireka kuina dance na president na it's very sad actually tondu gutiagerirwo gukinya handu bururi uyu ati biashara yaku kuri tuge uthii wa na mbere wa biashara yaku ora depend na uratindika mwena uriku wa kiuteti tondu ngwiciria thirikari ciothe ciagereirwo kugitira biashara ciothe agikorwo we mu Kenya kana ndone mu Kenya wagerirwo kugitirwo ni bururi waku kana bururi uria uri no riria wona bururi ati agikorwo ndura side na thirikari biashara ciaku ciajagia kuringo ucio ni bururi utarathie na mbere na ucio ni bururi urageria ku hold andu hostage muine rwimbo ruria thirikari irakoya na ni uhoro wa kiha agikorwo ona itare mwena wake wa kiuteti kana ndi mwena wake wa kiuteti Mishra ti undu wagerirwo gwikika na mubiashara o wothe ati uria wonaga ati tugi okorwo hetendo rahetwo ni the previous regime tondu riu we nduraiguithania na president ugatunywo tenda icio nginya na njira citagirire it's not supposed to be that kana kona tugi uria cira uria urari bunge ati ugakora mundu umwe tondu ni murata wa president no hetwo ati tenda ya kurehe clean keika nitagutare na onjori angi bururi uyu ri ucio ni undu wagirirwo guthira na mau nimo maundu maria mamwe ma maria Gen Z irakorwo ikirwo namo kabisa tuinikiririe mundu gwitwo tuinikiririe ona uria gwika umuthi ni kumwitira kindu gitagwo Mkusa Women Conference mweri 27 twina Mkusa Women Conference oha Kasarani Sports View ni tugakorwo tukiaria na mwana wa kairitu wa Mkusa tukiaria uhoro wa utongoria women in leadership na tugakorwo na atongoria ngurani uguo
Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩngamwĩra nĩ arĩkũ. Ũguo ũkorwo ũgĩetha okorwo wĩna mũndũ ũmwĩre agoka mweri 27 Saturday ĩno ĩroka tiga ĩno ĩyo ĩngĩ. Okorwo nĩ ũrongoreirie kũgĩa mũndũ okorwo wĩ nake ũkamwĩra oke. Ngamba kũrehwo nĩ nonsense nĩgetha. Nonsense ndakanage gũka. Thank you. Nĩ ngatho mũno. Oya. Etagwo Aston na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia ciĩgiĩ Njũkĩ Mũhũngairwa na nĩgetha twambe tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa Ndereti. Tugane kayo karo rĩrĩ no mbere nĩ nonsense ya mbere moro nĩgetha kũnengererie mbeca kũhĩtũkĩra box iria ũcagũrĩte na nĩ kũhĩtũkĩra kũhihinya *317# ũtũme gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000 wacagũra box ĩmwe harĩ ithano no ihotanire nginya 500 nĩ kũhĩtũkĩra *317# wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000 cagũra box ĩmwe no ni hana gũkũnengereria nginya kĩmathika kĩa 500 ndũkabacie mĩtambo nĩ tũracoka. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset, never lose hope.